akorino acio mathite tutikuga ni mekire wega kana ni mekire oru tondu mari na itumi ciao cia guthi no matige kwihitha na ithuĩ kanitha wa akorino ni ndiraiguire mundu umwe wathiite a young man who went to the state house akirugama kuga ati mutongoria fulani wa mlengo fulani ati ndakanono akiariria akorino ati ndakanono akihoya akorino kura ucio ni undu muru no undu ucio ndwagiriire ithuĩ twakorino tu embrace mundu wothe arehe agenda ciake atwire uria angĩenda tondu tuka make that decision as individual not itagikundi koguo we how we political leader ukiwa ni uguka kanitha wa Korino with the right arrangement you are welcome either we mwena wa thirikari kana we mwena wa opposition nigetha tuguthikiririe tukuhoere Ngai na the Holy Spirit of God agatuteithia to make the right decision twina sober mind tusagure mundu uria wagiriire through the help of the Holy Spirit. Uhoka ni clear wega mutuohere Akorino mugikorwo ni muronete tari gucokania tsokanire tugacira twi mwena uyu kana mwena uri ungi hatiri undu tocio wikikite ona nie mwenyewe ndiari na information with state house irathio koguo tutiari well represented ma represented agenda ciao mesiria mao mafata mao na maundu maria mangiendire no ithuĩ ta Akorino turi kanitha rugamite wega kanitha hoyaga Ngai kanitha witikitie Jesu Kristo kanitha thikagiriria the Holy Spirit of God agitwariria na njira itiganite na tukagia na wetereri na winyihia turahoya Ngai atuhe mutongoria mwega atuhe the wisdom to make the right choices when the right time comes na tukahoera aria meitinde aria methirikari ni Ngai macenje kuria mangibatara gucenjio amongerere hinya kuria mangiongererwo amahe wisdom na nigetha marute wira uria twamathurire na opposition Ngai amahe hinya na wisdom ya guthie na mbere kurora thirikari ni tondu nimo maitho maitu the opposition kuria kwina mahithia marunge thirikari na ithuĩ tumanyitirire na mahoya no kanitha wa Akorino urugamite wega wita kanitha taraegemea mwena onoriku politically kanitha rahoya Ngai kanitha ra embrace morals and good morals of the members ukihoyagira aria marora njira